Nikigiriko na maithori maige maria makoretwo na Aikari ya Mwihoko gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti ya Kiambu kumana na wingi wa marima maria ene matigite matamba kunikite guku mari ugwati kurio ciana ciao hamwe na ugima wao wa mwiri. Marima macio mothe matari make uria kuri mone gwa kairima riake ria kioro kana ria nyumba mathikwa mothe marima mathikwa mothe na nitwaraga niturakarite muno itura riri ya Mwihoko andu ni maregire guthika marima maiga tugure broti tuiganane na kumania na haha mundu wothe tuthikite irima riake turathio o irima-ini tuthike na nitwarakara muno turi arakaru. Marima maya ni merikanite gukwira ciana kamumu guku magicungiriria broti nyingi kuigura mai undu uria utamakenetie ona hanini. Mwana wakwa ni wa miaka 4 na nie ndari wira kwari thinacara ngihurirwo thimu ngirwa mwana wakwa ni murwaru muno Neema hospital ndutaga wira Rwisambu. Riu riria ndathire Neema ngikora mwana wakwa ndariho ndamoria niki makijira mwana agwire irima. Riria okire haha ari na kadori agiikia kadori ndigetha agire kadori niguo anyororokire akigwa irima-ini ria mai. Tunataka kuomba kila mtu anayetaka kujenga katika mtaa huu ama akiona jinsi ama aone pesa zake hazitoshi aachane na hiyo mjengo, kwa maana tukiachiwa mashimo kama haya baadaye tunakuja kuomboleza. Hiyo sio kitu cha maana. Kwa hivyo kila mtu akija ama akitaka kujenga ajue anajenga na amejipanga vipi. Twina ruo ruingi muno kurigwo turitetagera u turitwaraga mariboti maitu kuri u tondu gutire mundu uratuigua. Maya ni marima maihurite guku, maya ni mai maihurite bara, tutirona andu mangitutumira nari mitaro mai mathie bara. Twina ruo ruingi muno Mwihoko tutire na atongoria na turaiga tutire na atongoria ona mwe tuiguane bururi mugima tuheo atongoria. Guku ni mucii kwa Lucy Kimani uria mucii gwake kuiyuire mai ona thengia wa muthuri wake hamwe nake gukorwo mari arwaru matari na wa gwika. Na riu muthuri wakwa ni arwarire na ngoragwo riu mbura ngiura ngoragwo guku mai-ini ona ndingiona gwa kumira no njaririe mundu andutire mai tondu ndi murwaru nake u ni murwaru. Riu ngoria mundu atiri ni atwathurire guku. Ihoya ritu ni kiriro kia muingi uyu gukorwo gikiiguika na ihenya ota uria kwahotekeka. Okorwo ti uguo mioyo mingi no iguthie na mbere na kura guku muingi ugithie na mbere na kugirika hamwe na guikara na guoya. The owners of those plots, they bring excavators, they take all the soil on top and leave open pits which are flooded. They look like swimming pool. So it is important that our government acts, and especially our elected leaders, starting with our MCA, MP and governor. The main concern of the residents now is that after they call them, none of them is responding to their call, including governor, who was very active coming to ask for votes from these people. And when we invite him as Bwana Waitito, we want to remind you that we elected you and we want your presence. Muingi ugite kiriro kiao kia marima macio gukorwo makirigirwo kana guthikwo ni kiringite iga kuona atongoria ao matikoretwo mari agukinyirika. Ithe ti matuteithie nigetha tukamenyaga ni twamathurire ona kana no athuriranire kana ndwathuranire ri mundu aingira ri githe ndagiteithagia andu othe tukwenda mamenye uria magututeithia na nigetha ona barabara ici ciike ati ci mathondeke tutige guikara mai-ini riu twe gatagati ka iria riri ni iria mwena uyu ni mai mwena uyu ni mai guku thutha no mai gutire handu ha guikara. Tukiria Mwihoko ni tuone atongoria itu ni ongora ti uguo ni tuheo githurano tuthurana Mwihoko tutire na atongoria. Gikuyu gwa-ini riakwa ni Zipora Kariuki.